Thoko ya City Park irigweta thini naja wa kaunti ya Nairobi. Ojoria thoko inino mahithoreti ate mahetoke waja ni President wa tene Daniel Moi area matu ile matiganagira na jiarwa ciao. Twarehirwa ha ni President. President Moi. Tondu twanire Moi ni ahetuka tukioya moko iguru. Moi akiuga tumia acio matikahutio ni akwa. Tukihoera thoko na akiuga ni agutuhe thoko. Na nikio tuokire ha na tuokire muthenya farigici. Ifada iria me yakire cigituika muhu miaka 3 tumihituku na ni ho wathani uria wari kuo wa Ivans Kidero wa mereire no kianjia kumakira thoko njeru mwako uria woereirwo ni thirikari nene. Yetanira ta ire ofa 200,000 yari saruni ngima. Ereo mothe itangihota gucokia. Kwa ihinda makiheana kurirwo na gucino ni riuwa thoko-ini nguru mari na mwihoko maya no kurikia na mariganirwo ni mo. Mari mo ni guturikiria turathie kuhoya uteithio wi thirikari nene. Ministry of Housing ni weru iraturikiria thoko ino. O uria thoko ino njeru irarikaga gwakwo noguo mayo mao mawira marongererekaga kuona mari na uma nio mekumigwatira igana kwa igana kuona mari na namba cia umemba thoko-ini ino. Ungirora kadio ni nyandikiritwo aria mundu na namba ciake cia kiwanja. Members 850 ni marora. Na nie tutingitikira twitana committee twikie gikuini tukionaga twiragwo ni twendirie store ciandu na tutiendirie. No riu mayo mao mawira mamerekeirie mienenge kuona maritwa mao joria aria mekugwatira thoko njeru ni macabithitio ni thirikari ya county ya Nairobi. Turamaka muno kuigua ati tanie ni nguikio nja ati mundu uria urahetuka uguo tondu andu acio akanjo marokire makiandikanaga ati niwe guka handu hakwa. Ilikuwa ni ile attempt ama ile juhudi ya kuhesabu tu stalls zote ni ngapi. Alafu tukishajua ni ngapi hayo mengine yatafuata. Haha, ni homo kururo wa bara we kururire ojoria ya makiuga aria maheto ciederio ti ojoria guko na ni maritwo mageni kurio na ona thengia wa gukorona register ya ameba ndina huthika undu uri ururumurite marakara mao. Twina register kainyue mutangiuka mwoe register mutucokiei iria thoko igutigara ngoro ni gukiriri na ndirona kuri ni tunini muno ri mukiingiria aria murenda kuhe. Na gutingigituika ithue twina kadi tuikionja wabe uingiria geni alafu ithue twanjiririe ku apply. Hivyo basi hakuna yeyote ambaye amekuwa akifanya kazi yake hapa vile rais alisema atakoza nafasi yake. Amekuwa akifanya biashara yake hapa. Thirikari ya county rogete na gutheria te maretwa maria mashafeto madikithirio joria thoko-ini na aria mao matariho mirango ya ofisi ciao ti mikanyire. Andu a county matie watho wa kindu gigwitwo thathaiti uria iregistetwo. Marokeire na guku nyunjure na mundu wothe ukagira na thutha ri. Ona ibuku ria Ngai riugaga ni muici mundu akagira thome. Wale ambao wana kweli wana kwa haki wana genuine claim sidhani watakosa nafasi yao. Ojoria ya mareko wani ubikire keiho na wedia washe derio shiao utanyeto gutafanyo ni yeyedi urugamiriri wa wadi eno kiuga gutikage na mudogene ya nabesha ni uo e derio gifada. Hakuna yeyote anafaa kupatia mtu yeyote pesa ili apate stall pale. Stall ni za serikali. Mudu wa kutuwa nabesha shiake wakajwa tikuina stall huko utile stall. Riu maugete ni meharirie gutharaniria njata magotini makiuga matingitunywo thoko yao maheto ni Moi meroreire o makiririkanaga ciugwa merite. Kenya ina democracy. Turugamane mbaoini arehe register yake na ithuĩ tũrute itũ. Na mbere ĩ haha-rĩ taruo naingĩrwo thiĩ hingĩte maitho-rĩ ngũthiĩ ndũgame o kĩwanja gĩakwa. Kwoguo ndĩrarigwo atĩrĩ nĩkĩĩ gĩkĩ kĩraimbĩkĩrwo na thĩ. Nĩkĩĩ gĩkĩ mũrenda gũtũtunya? Store ya 4x6 ona kaimutakiri thoni 4x6 mundu ahetwo arutire biacara arihage igotire mutiraiganira. Magietagirira wa mwega wa kumatuithania ojoria ya meguthi na mbere gukiania ndoro thoko-ini no nguru manyitireire kadi ciao cia umemba wa thoko ino na mwena ungi makirora thoko njeru nyunjuri-ini wao. Ojoria ya maturite maugite gweterera ti kuinaina na uriri mona kiraniro kyo gikinyanira ndugamano yehanda iria riu marahoya thirikari ikorwo ikingirira na kumateithurana. Ngiribotera Inoro TV, The City Park, Nairobi. Jetagwo Winnie Kimani.